Atongoria mugwanja a mabũrũri maria mombĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika mararĩ na mũcemanio rũrenda-inĩ kwarĩrĩria makinya marĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩtacũkĩtie kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 na tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kĩagĩrĩire gũthugunda mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩtinahutio ũrĩa itarũ ingĩ cihutĩtio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. Therefore, we have to do everything that it takes to ensure that we flatten this curve sooner rather than later. Mabũrũri 52 ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mandĩkithĩtie riboti cia arwaru a mũrimũ ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũhutĩtie andũ makĩria ma 38,000 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Arĩa makuĩte nĩ makĩria ma andũ 1,500 na arĩa mahonete nĩ makĩria ma andũ 11,000. Bũrũri wa Afrika ya mũhuro nĩguo kuĩte arwaru arĩa aingĩ mũno. President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ mabũrũri ma Afrika marekereria riboti ciĩna ũma no yo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ makĩria mĩhaka-inĩ kũrĩa ũratonyera mabũrũri-inĩ mamwe. Transparency in relaying information across RECs is highly important, especially given our porous borders. So I just think that if we are to defeat this enemy, we need to really be able to ensure that through our RECs we are able to communicate, to work together, to be able to deal with cross-border issues, because unless we fight together, we will lose together. Mabũrũri ma Afrika meranĩire gũthukĩra kĩondo gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na ciringi bilioni 6 na milioni 100, mĩhang'o ĩrĩa gũtongorio nĩ mabũrũri ma Misiri na Afrika ya mũhuro, na itanya rĩrĩ rĩaturanĩrwo na makinya mangĩ marĩa matacũkĩtio nĩ ngwatanĩro cia mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ. Hatarĩ nganja, President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo na umithio. It is going to take each and every one of us, individually and collectively, to win this war, and not necessarily 100% depending on our friends from the outside world coming to support us. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa kana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gĩgĩtanwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ũrĩa nowe president wa Afrika ya mũhuro Cyril Ramaphosa, na itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩagucia na mwena ũmwe harĩ mbara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.